Nyarari cia Malkia Strikers thutha wao gũtungata thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Championships mwaka mũthiru. Mwaka ũyũ marĩ na kanya ga kũnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio cia thĩ cia volleyball irĩ gatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Japan kwambĩrĩria mweri 13 nginya mweri 29 mweri wa kenda mwaka ũyũ. No mbere nda ya nyarari ici igũkorwo na cibaro cia irabu iria ithakagĩra kuona mũtaratara wa mbĩtĩka itiganĩte mwaka ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũrekererio. Ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrambĩrĩria mweri 8 mweri wa ĩtatũ kũrĩa ĩrarũmĩrĩrwo nĩ mbĩtĩka cia African Volleyball Club Championships ikĩambia mweri 14 nginyagia mweri 25 irĩ cia nyarari, nao arũme mahambatane kuma mweri 4 nginyagia mweri 15 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, ngucanio ciothe igĩtabanĩrio bũrũri-inĩ wa Egypt. Mweri-inĩ wa ĩtano irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikarika kĩharo thĩinĩ wa itaitano cia kweherania nĩcio qualifiers gwetha mweke wa gũtungata thĩinĩ wa ngucanio cia Challenger Cup, mbĩtĩka iria ikahũthĩrwo gwetha mĩeke ya kũnyita itemi thĩinĩ wa Tokyo 2020 Olympics. Naguo mweri-inĩ wa mũgwanja mathako mothe ma gĩtarũ kĩa Africa nĩ magakorwo magĩtabanio kũrĩa arĩa makaharĩrĩria ngucanio ici mekũmenyeka thutha-inĩ. Tũkehoka irabu cia Kenya Prisons arũme na airĩtu, GSU na nyarari cia KCB oro ũndũ ũmwe na nyarari cia Malkia Strikers nĩ megũkorwo makĩandĩkithia moimĩrĩra mega kĩmera gĩkĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.